kayo ria riu mukwendaga murohura mbica pote muraria tribute iga igima ithio twetereire ndagika ya muthia muritwira ni mwarikia tumuhoere tuthie irima-ini mweke ta korinuge na handu hau hagiuka wega muno yes na haria atumia marugaga haria ri muru marugaga me gikundi kene muno gia atumia manjiririe ngugeithie muno ati ni maguthikagiriria na ni tumateithagia muno na tabarire eno sawa riu ri yes twambiriirie ndereti eno na tukiuga ni tuguthie nayo na mbere tondu uhoro uria wa mwarimu mucio ni ati ihoru andu no mone tatari thina no ihoru ni thina munene muno toria ndakwira mundu awirigite guthuthuria uhoro wa ihoru na tukiaria uhoro wa ihoru turaria uhoro wa kindu gitagwo na githungu loneliness yes tukiaria uhoro wa ihoru ni ati nirininite andu aingi gukira aria othe manoragwo ni terrorism thiini wa thi mundu agaikara ogwo na ihoru agoka agithie akihora takanyitira chui tukoga ni arathire na andu makaugaga kai mundu ucio anjiria na kubithi droi twathie handu ukona ndararia wamugeithio kona ndari na story riri ringi arathire ogwo aturamwaga ogwo niguo ihoru rikaga tondu wa mbere ria mbaga gukuonia we mundu useless nduri value rega kuonia we mumene nduri kiene we ritari wiki thege tu mutheri teri na by the way mundu wina ihoru ri yes ni onaga amenetwo ni andu aingi muno ini vocio no ngimuria andu aria mamwendete ri ni akumaga andu aria mamwendete ri onaga aria mamwendete tari aria mathire aya me muoyo ri gutiri onaga mundu wi bata nake kana mwendete mationaga mundu umeciragia ngiguthomera thiini wa thaburi ya 142 na muhari wa kana iria rataririra mundu wina ihoru aiguaga Psalms 142 and verse 4 ati mundu uyu wa mbere aroraga akona ati gutiri mundu wi mwena wakwa neguo no one is on my side hindi ria riothe wanjia kwĩigua ati nowe wiki wi mwena uria uri umenya ihoru ni rianjia gugucema andu gutiri gutambura na thaburi gacoke kauga atiri no one is concerned gutiri rumbuyagia maundu makwa gutiri we mwena wakwa gutiri rumbuyagia maundu makwa ndire na riuriro uguo ndire handu ingithie gutiri unjiciragia ona ndire murata kana andu aitu me bata nani mundu arikia gukinya hau umenya ihoru kehana ihoru ni cia muiyora ongoro we mutumia ugage muthuri towe matingeikarania na mundu ono kiugaga mahitia maria munene muno ndekire thiini wa muturire ni kuhikira mametanaga nyamu ici cianjagia naeni maya nimo mahitia maria manene muno ndekire muturire-ini wako ni kuhikiria bweno kuhikira bweno kuyeno komeno newe mundu akionaga andu othe akaigua we wiki ni isolated mundu eyeheragia nginya kuri andu tondu araigua ta ekwenda kwĩikaria na loneliness ri niria mundu akorwo wiki agacoka akanjia kwĩiguira kieha ni undu wa undu ucio mukorete anjia kwĩiguira thari ni undu wa uhoro uyu mukorete ri already hau niho mathina ma mundu ucio mambagiriria na ndakwirire ihoru riguthaga mundu na njira igiri ya mbere ni meciria mental nikio mundu anjia gutua matua ati gutire mundu umwendaga gutire mundu uyu understandaga ni family itu gutire mundu understandaga ni goragwo ndi wiki agacoka riu ningi to uguo agacoka riu ningi ihoru ni riguthaga mundu physically uguo ihoru riguthaga mundu emotionally mentally na physically wa muroro kona ni muhure bara ya muturire no igwa iragutha mundu wa mbere emotion tondu nikio ngwirire ugakorwo wi gatagati-ini ka andu no na tondu uri andu-ini ri nduri mundu muraririti nake ona hanini wagite kindu gitagwo social connectivity na ndakwirire nyota wa mundu wa kuririti na andu aria angi no to uria mundu anyotagira mai kana akahutira irio tondu Ngai ombire mundu ndaguthomeire hindi ĩngĩ thiini wa ibuku ria kiambiriria na kiambiriria ni kiambiriria 2:18 haria Ngai oigire ti wega mundu aikare wiki nego mumbira mumuteithia uria magirwo nake maturanie kiugo kiu tu Ngai onire ti wega mundu aikare wiki ni kuga mundu agirire gukorwo mundu kuingira na andu aria angi in English we are supposed to be social animals ithe twagirwo ni kuingirana na andu aria angi twagirwo ni guikarania na andu twagirwo ni guikara ta kamuti kengangitie weru-ini wagirwo ni kuingirana na andu nikio riria mundu eyeherania na andu kimeciria ukeyeraherania na andu ona mwithiini wa nyumba no ukore mundu ta guku wira-ini turutaga
mundu wendaga kwĩikaria titendaga maundu mandu ungimugeithia ringi ona no wage kuigua ta kugeithika ungigeria kumguthie kumhe story ukona ndarenda mundu wendaga mundu akinya hau mwarimu mucwe akoragwo riu already meciria make ni matuite itwa nie ndiruna nie ndi wiki guku utire mundu understandaga ni guku utire mundu unyendaga gutire ujiciragia gutire mundu wonaga maundu na muonere wakwa no hindi yo menya ni shaitani wajia kweheraniria mundu ucio na andu gutwekaga kwe ng'ombe ciari 3 na ng'ombe icio ciari na hia nene muno imwe yari ndune renge yari njiru renge yari ya white na tondu ng'ombe ici ciari aga hamwe ri muruthi woka ciaroria hia na kuuri muruthi no kura woraga no rimwe ri muruthi no arigirwo ng'ombe ici ngaciri atena niguo inorire yanjiria gucicema imwe imwe kahenia kerwo nona taruo guo ndoka tamaka we dikuonaga ici ingi ni urangi wa ici ingi ni very shouting colors ndicionagira kunene muno ugwo we ungikorwo we wiki ri ona gutire hindi ungigathinania na nyamu iriaga ng'ombe tondu we nguona nduonekaga no ici ingi tere ya hoiti ndimionagira okuria ngamenya ng'ombe ihare ira ina mathaga oh yes rere ngiri ng'ombe ikigua oi agikora ndune akimira guo agikorere angi akimira guo kumiherera rere ngiri ng'ombe igiciria ni uhoro wama rira ciamukanire ciareirwo wega kamwe ugwo niguo shaitani ekaga arakweherania na kuri andu nigetha agakunyamaria akamba gakuonia gutire andu makwenda gutire andu magwiciragia wewe tuhu thege ubuthe wewe ubuthe wewe mututu nduri mundu kuri nduri ndungiuga mwega mbere ya andu ako ni mutumia shaitani agakuiguithia we ona kiama-ini waragio kuuga atia wewe mundu tuhu muno urohetia uge kaundu thekererwo wajia gwicokia ndundu ithiru kuno ria mathekereire thitikuna ni ria manyaraire thitire tuiria mararagia rira itarariho thitaruti cia kwa mararia tikio marandora ogwo na ringiona gutire andu mena bata nawe njiraga andu mwarimu mucwe tiga guikara maisha more andu mekuga ajia guikara maisha more uraigua ari wega tondu ria wajia guikara maisha more uraigua ari wega na ni uratongorio ni mawatho maria ma unduire maria meraga mundu ndureka maundu menja ya unduire ogwo ri ndureherania na andu tondu wa waganu waku ndureherania na andu tondu uria wi mucinurani tondu uria wi murumani you know ungikorwo ni uraikara muikarire uraigua ria ari guo wega ni wega andu merute guikarania nawe ugiikara muturire uria uragukenia handu hewe kwiruta guikarania na andu nigetha uikaranie nao uria marenda ucenjie uria ui niguo wega ogwo tungicera nawe mwarimu mucwe nyone ati tungicera nawe ni ngutiga kihonoko na nie ni njui kihonoko ni kindeithagia nie ni turionanaga nawe rimwe kwa rimwe ni ngurega icera riaku tondu ndikwenda ungarure guikara uria njui ari guo wega no andu aingi matire uhoti ucio hindi twaritie nawe haha the power of saying no the power in the no word na tukirana no is a complete sentence kuga tu no ti maundu mothe mwarimu mucwe wiragwo ni andu wagirwo ni kuga ii ndugatuika mainarara ona wi mukurino ona wi mundu ndwagirwo ni kwiragwo ni andu maundu mothe ukauga no kiregaga ri no wega kwimenyerera nigetha ndugatuike alone ndugasafe from loneliness tonyana na andu wega no magutonya maundu-ini maria utangienda mere hausha ni ndarega ugo ndigwika riu tugikira na ihoru ni riuragite andu aingi muno na taru hindi iria guokire covid na andu magituika meikarie gutiraceranirwo gutirageithanio gutirarianirwo tumikawa ni twahingwo nona hindi yo reke ngwire murimu uria wanenehire gukira iri ingi witagwo murimu wa ihoru o mundu akirwe eikarie nona family tukirwo twimenyanirire muno murimu ucio ugithegea no kineneha muno tondu andu ni andu akuingirana mawira makihingwo ugo ndurathie wira andu mararutira muci cukuru ikihingwo kanitha ikihingwo murimu ucio kineneha na njira nene muno ya andu kwiikaria andu mataramenyerete kwiikaria riu ri nitwagwetire mathina mamwe maria marehagwo ni uhoro ucio tukiuga umwe wa mathina maria marehagwo ni andu kwiikaria ni uhoro wa kimeciria psychological disorder tondu mundu ni agirwo ni kwaraniria na mundu uri ungi hindi yo turaraniria nawe he to chemical to release agwo twitagwo to hormone to respondaga hindi yo turarespond kwi relationship yo turagia nawe tukiaraniria akorwo umanaga thina ni guthira karathira no we wiki ogwo withikeire
Mundu athiaga geciria nikio ukoraga mundu akiamba kurora murimu wa meciria ambaga kweherania na andu. Eyeherania na andu ageciria agakinya mwisho. Akinya mwisho akahura broko. Na njiraga andu acio mweri uyu in fact tukoretwo tukiaririria uhoro wa mental health. Yes. Mental health ni kuga turari uhoro wa gima wa meciria. Tondu otoria guoko kurwaraga, ritho rikarwara, mundu akarwara nda, akarwara ngoro kana higo, noguo meciria marwaraga. Niguo. Meciria ni kiga kia mwiri. Na ti uria Gikuyu tugaga ati wona mundu aguruka ati ni atonyo ni daimono. Mundu ucio no athondekeke. Tondu ni kurwara arwarite otoria ritho ria arwara ritwaragwo thibitari rikahona. Otoria ritho ria arwara mundu etikagia ni undu andu aria gwitikia etikagia akahoerwo rikahona. Kana agatigana naryo rikehonia ryo riene. Kana akanywa dawa rikahona. Meciria ni marwaraga. Yes. Na wona mundu anjia kwiyeheria loneliness ni rehaga thina ucio wa kimeciria. Tondu wa guikara we wiki. Mundu ikare wiki mwarimu mucwe ndonaga kindu kiega ona kimwe ajagia kuona o mauru matheri. Hindu arona mauru matheri mundu ucio arathia kirwaraga okurwara. Toria waru yajagia guthuka hanini. Yes. Yajagia ndefuthaga yothe rimwe. Yajagia kubutha kamwe na kamwe. Yes. Na atumia ni moyo uguo. Tondu ni akoraga ni hindi ranjia kubutha. Kana ni hindi irarota agatinia hau harotu akate akathiga guku kungi ikariyo. Niguo mundu ajagia kurwara hanini. Undu uria ungi tukiuga atiriri muri kwikaria ku ihoru ri rirehaga nginya murimu wa depression. Uria urikagiria nginya na stroke na nginya kuraga ni uraga andu. Yes. Ihoru ri. Na ninge tukiuga ni urehaga nginya murimu wa ngoro. Kwikaria ku na kumaka ku tondu wi wiki. Kuigua nduri mundu wi mwena waku. We ukonaga tu we niwe mwagiriru. Heke uje twaujagio ni bishop witu etagwo wa Thiomo wale wakoria na Ikuru na ni ahurukire ati kabomwe mwega. Nikio koraga ringi no ukore mundu waku andarama na karingaringa na rwimbo na kirikaniro agathi akarugama handu athomage anoga akarugama kuina rwimbo aratuire itu kabomwe mwega. Ti kabomwe mwega ati mukinyaniru tondu thiini wa ibuku ria Ahibirania ri Paulo ni aritie uhoro wa andu kugomanaga. Akauga atiriri thiini wa ibuku ritagwo ria Ahibirania na 10 muhari wa 25. Yes. Mutigatige kunganaga kaingi toria aige anyu mamenyerete gwika nigetha mwekanire hinya na muno ri ihinda riri ati gucoka kwa mwathani ni gukuhiriirie gukira riria twetikagia. Na igwa kirikanwo kiruga tucemanagia kaingi tondu andu mombitwo maria gucemania kaingi. Na riu ri kaundu kau gatu atacokera hau ni ndoga ni Ahibirania 10 muhari wa 25 etagwo atena kingeno. Hebrews. Hebrews chapter 10 and verse 25. Yes. Ahibirania 10 muhari wa 25. Yugaga mutigatiganirie kunganaga kaingi toria aige anyu mumenyerete gwika nigetha mwikiranage hinya na makiria mahinda-ini maya turorete kurikiriria tondu gwitikia gwitu ni gukuhiriire ukirera twetikagia. Riu mutigatige kunganaga kaingi gucemania kaingi. Uguo riria waigua kaundu karakwira ati wiikarie ri kau kanjia gukwira wike mugaru tondu Ngai ombite andu maikaranagie hamwe. Yes. Na he kaundu gakoraga mundu kauga thina wa meciria kamwiraga wiyeherie. Ona riu akoro he mundu wiyeheretie ndirenda guguthaitha kunene umira thie kuri andu. Na mwana ni arogocwo. Murimu wa BP ndukirehagwo ni kindu kingi na murimu gwitagwo obesity. Hindi yo we wiki no igue kuria muno. Niguo kuria kindu kiria mukugia ndugu ringi ni kanyamu ngiria. We ukuhana haria heragwo Jesu na aria kureme ndugu muno. We na irio mukugia ndugu muno. Yes. Ugakoraga hindi yo muragia ndugu muno na irio ta Jesu na aria kure. Yes. Nginya na nguo nacio ni mwagia kugia thuthu ni cianjia gukurega. Tondu ni ukurora kindu gitagwo obesity. Riu nikire undu ucio wiki wa kwiikaria nginya ni kurihetu chemical turiricagwo hindi yo muraria na andu ati your immune weakens. Hindi yo wiyeheretie nginya immunity yaku. Immunity ni hinya uria mwiri ukoragwo naguo wa kuhurana na mirimu. Yes. Ati onaguo ni unyihaga. Uhoti ucio wa kuhurana na mirimu thiago nyihite we ikaria. Na maundu makiri maingi nginya murimu ta tenge twitaga Alzheimer ni murimu wa kimeciria. Yes. Onaguo urehagwo hindi ucio ni murimu wa kimeciria. Ona ugaikara kindu twitaga poor quality of life. Nduri muturire mwega ungiikara utekuonana na andu. Yes. Ona ungikona indo nyingi atia mwarimu mucwe. Ona ungihumba nguo cia goro atia we wiki nyumba
wage mundu gukwira gathuti kau ni gakwagirira giskati kiu ni giakwagirira karatu kau gekuo njire oguo wathondeka ni athakara muno wage mundu gukwa appreciate undu ucio ndungiona kiene kiagu tariu nyonaga andu aria meheranagio na andu ni mbiari yes tondu ringi ndui riu kuri handu ngigigia thendi muremanwo na andu aya mutake na niguo hagirire by the way asa tiga hagirire ndauga atiriri ndui kuri mundu mutangikihota kuona no uguo tondu na hatiri kindu mungiaririria acio nao ni macamanagia ukona ni marathaka govu mari gikundi magathi uguo makihura kamubira enta watano watandatu wata o hakuhi oro muthenya niguo riu ongikorwo ri haha te ugage angandu na ni wikari ni by the way no ngikara wi wiko uguo ni ugwikora ni wakoma nyumba ona reke ngwira mwarimu mucwe yes becari itumaga mundu athakare ona emotionally beca itumaga ciugo ciaku cigwike ta cia ugi ona wi mukigu beca itumaga ona mundu utari undu arauga aigwike tari undu arauga beca itumaga tuthure chairman utari undu angiuga ona ndoi twatonya mucemanio twanjagia na kuhoya tugacoka introduction tugacoka tugathoma minute ndoi mwanjagia ku no tondu ni atonya nena mbia atonya gutuika chairman tondu ni agiuka reke tumwitikirie riu agitongoria mucemanio akauga mukiriega riu nie mukureka horere tu ni mwendire merio mengi mwike uria mugwika no ndi haha you have my full support secretary akajia mucemanio reke ituhoerwo ni ithe wa mucwe nigetha tukiambiririe no mundu uyu aheka gitio ni undu wa mbia ciake uguo arauga ati mundu agia mbia eyeherie kaingi mundu agia mbia ni aratagiaga ingi ndirakwirire nginya murimu uyu wa loneliness ni urehagwo ni kuhara hakuna kitu kibaya kama mtu mparu yani mundu muharu na githori tungimwita mtu mparu gutire kindu kiuruta mundu muharu tondu mundu muharu no igua ndonaga ona murata tondu turatwarana nawe arafu umuthi ngugurire cai rucio ngugurire kai watwikire u na mundu ena indo tondu ni arauga mutigathenio ne mbiro ni yuke na haha mundu ni arikiria kwenda no igua ndaria no hore ndakinya heitonga tondu pia itiendaga inegene mwathani arogoce ungiuria kibicio ndeto icio no akuhe nikio iguaga na gukurunda ndungigua nginya me hau na gukurunda me hau me hau ekundu kwiho tondu kuona gutikire kiara ingiria ki turari ohoro wa ati mundu atonga mwarimu mucwe ni kugiagiaga na arata ingi in fact na bukuria tha furi ria thimo ni riuga woguo ati mundu atonga ni aratagiaga na ingi no thina utumaga mundu orirwo nginya ni andu ao niguo riu tukwamba guikiria hanini tugicokereria no tuguthie na nderetio ya bata muno no ririkane gutire kindu kiuru kuringana na wandaro ta mundu mparu Mwakaiga yo ngombe cia kukaisi takenia muno na cia nyoroka ngothi kunyoroka karima gutorambiriria guciaka ai ciume ngireti ngombe cia kuciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni force 1 ati force 1 Ramura firorera kuria kwa Facebook ni turamuona jau ni ndirakuona DDPs mugo wa Kafuthi John ndakuona Rafael Ndongo ariothe mwikuria Facebook live Murwa Pipeline ndakuona mwena njau Munge ndakuona oringi na ariothe mwiku very good barikiweni sana share that video so that many can also benefit from the same na nitutonyire kuria kwa Wandaro live kuria YouTube thank you mimi nakufresha kwa simu rada ni gonga unagonga na kushinda mtu wangu yani ukigonga unawahi madu Gonga ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesa yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Hebu niulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Ninasemanga na wala tumbo.
nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti. Leo afya bora huanza na chakula bora. Mane mamwe mama leo tukuhaririye metha-ini itu ya Leo cihandĩte wega thaa 2:38 harĩa kwĩhandĩra thaa 3 nĩguo Fidelis Wang'ang'a agũkorwo agĩũka na mamwe ma marĩa agũtũmenyithia nĩ atĩ thirikari ya Embu gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩa kũhotomia thogora ya mũgũka kaunti-inĩ cia Mombasa na Kilifi. Arĩmi a Nyandarua no metereire gũkinyanĩria gwa tabarĩra ya iceceni cia kũheheria irio iria thirikari yeranĩire. Na warĩmi a kũrĩa mwena wa Laikipia gũthomithio njĩra cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia magetha mao. Maya na mangĩ maingĩ nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 na nĩmo tũraharĩrio nĩ Fidelis Wang'ang'a. mama leo tukuhaririye metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Rĩhafithie mwako ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ ya thukuru ya Cooperative Bank kũgerera agent wa Cooperative Bank hatarĩ marĩhi kana ũrĩhe kũgerera M-Pesa Paybill nĩyo 400-222 wiki Bank, we are you. Yes, rĩu ciatigara ndagĩka 20 tu nĩgetha ikorwo ikĩhanda wega thaa 3 kuonania rĩu wĩ hakuhĩ gũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100 cia kerĩ. 100 cia mbere nĩ njĩtĩire kana nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Catherine, thimũ yake ĩreta wa Michelle, na nĩ gwethana nake onokorwo rĩngĩ hinda kuoya ũmũthĩ no ngũthiĩ na mbere na gwethana nake kiumia gĩkĩ. Thimũ yake yanjĩtie na 0720 ĩkarĩkia na 84. Hau agetwo Catherine. Ndamũhũrĩra na yakwa nĩgetha nyone Truecaller areĩta wa Michelle na ndaroya thimũ, itoĩ kana nĩ handũ akĩrĩ handũ horu. No we ũrageria rĩu tigĩrĩra thaa 3 wĩ thimũ-inĩ mohoro magĩthira na thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 tondũ ũkũgeragia nĩgetha ũhotane. Na niĩ mũndũ wothe ũkũgeria na ndakorwo arĩ thimũ-inĩ ona kaba wage kũgeria nĩgetha ũrĩa wothe ũkũgeria tũmũigue na ũiguĩkane nĩwe wahotana. Rĩu nĩ ũnjĩraga hĩndĩ ya mwarĩ na Wandaro nĩguo ndageririe ũkanjĩra ũguo, rĩu nĩ ihinda rĩa kũgeria. Mũtumia ũrĩa wahotanire niĩ nĩ arangenirie mũno mũno mũno. Ahotanire milioni 3 na milioni 2 itingĩamũiganire. Ũmũthĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩiganwo nĩ 500,000 ũkona kũringana ũrĩa ũikaire milioni yahota kwaga kũigana, no reke ngwĩre milioni 2 nĩ igũkũigana. Niĩ ndahotanire milioni 3 muthenya wa Saturday na nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ gwĩtĩkĩra ndĩ mbeca icio. Niĩ nĩ ndĩrahoyaga mũno Ngai ngamwĩra tu gatuĩka wa kũningĩra kĩama. Ti kĩama gĩa kawaida, nĩ kĩama kĩnene tondũ nĩ ndĩrabataraga mbia mũno tondũ ndĩrarĩ handũ haceke mũno. Nĩma nĩ ũraiguire akiuga ararĩ handũ haceke. Uguo nĩguo kũrĩ no na mũthuri wake nĩ tũraririe mũthuri mũkeni na nĩ mũthuri ũracokeria Ngai ngatho. Oguo ndĩ mũhonoku nĩ tũkoretwo tũkorete ihinda iritũ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa. Kuma mũrimũ waingĩra mwĩrĩ ndakorirwo ndĩ positive, ndiĩtigĩrire kuga tondũ no ĩrĩ na cancer. No kiuga atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ goro Ngai nĩ ekũheana mbeca. Na rĩu kũringana na ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aringĩte kĩama tondũ tũreciragia tũgwĩtia harambĩ. Nĩ tũmũtungatĩire ihinda inene mũno, koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩrĩ rĩrakinyire nĩ tũraugire nĩ atũririkana. Arauga ndagũtũruta nguo. Nĩma Ngai ndangĩkũruta nguo tondũ
nĩ mũtungatĩire na tacio nĩ ũrakĩona ũrĩa kũrathire. Niĩ nĩ ndĩraiguire ũiro ũcio, ndĩraigua Ngai arĩ kuona, Ngai arĩ hinya. Na reke tũtigae gũthaka na Ngai ũrĩa nyonete andũ angĩ gũgĩthiĩ. Ona harĩ mũtumia ũrarutĩra mũtumia ũyũ ũira. Wambui wa Mwangi ndĩ mũrata mũno wa Mrs. Waweru, harĩ niĩ akoragwo hana ta mami witũ. Nĩ andeithĩtie mũno ũhoro wa gũkũra kĩroho nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩmuonete mũndũ wa kwenda mahoya. Hingo ciothe gwakinya thaa 9 cia mũthenya ambataga igũrũ agathiĩ gĩtanda-inĩ gĩake agaturia maru akahoya. Ũcio nĩ mũtugo wa o mũthenya o mũthenya. Ndũire nduĩte ũhoro ũyũ ti wa ma, no rĩu tondũ nĩ mũndũ njũĩ na mũndũ tũikaranĩte ihinda iraihu, nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ũndũ wa nĩ ndĩraririkana mũtumia ũcio tondũ arĩ na nguo ya rendi, na nĩwe ndaiguire akiuga ũngĩkorwo ũyũ nĩwe wahotana na nĩ amũĩ wega biũ na nĩ mũndũ mũhoi Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ etĩkia nĩ ciama na nĩ agũcoka kũgeria. Ndiũĩ we nũ ũkahotana ũgerie, tondũ ona no kũgeria gwaku ũmũthĩ nĩho mũroranĩrwo na thĩna, nĩho maũndũ maku magũkorwo makĩingĩrana. Na rĩu tondũ ciatigara ndagĩka 16 cihande thaa 3, reke ngũtũme thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha ũnjĩre rĩrĩa muma na Wandaro nĩguo ngeririe. Paybill number ũgũthiĩ harĩ 525241, account Inoro, ciringi nacio nĩ 100. Wona weka ũguo ũhoro nĩ ũgũkorwo ũgĩũka wega, na ũige thimũ yaku handũ ũgweterera nĩgetha ngwĩtĩre mbeca ici bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu Wandaro harĩ mũndũ ũramenyithia, harĩ mũthuri ũrĩte wĩ harĩa mwena wa Gĩkũyũ, kũringana na ũrĩa ndĩramenyithio mũthuri ũyũ aroreire harĩa hetagwo Kwambĩra na etagwo Njogu wa mĩaka 76, na rĩu mũndũ ũkĩmuonete kana wonete mũthuri ũrahumbĩte mũbuto mũirũ na burana ya Jago green na mavini ya cream na iratu na sandals, no hũrĩre mũndũ ũyũ thimũ 0722 880139, 0722 880139. Na ona harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, harĩ mũndũ ũrabatara thakame mũno mũthemba wa O negative. Nĩ O negative rĩngĩ nĩ ĩraga, na no ũteithie mũndũ ũngĩkorwo ũkĩrĩ nayo. Na mũthuri ũyũ etagwo Joseph Njoroge Ngigĩ, arĩ Kenyatta Referral Hospital nĩ kũrĩa Kenyatta, Mau Ward, bed 7, nĩwe ũrabatara thakame ĩyo. Rĩu nĩ atigia ndagĩka 15, koguo ciaku nĩ ta 12. Rĩu nĩ mburuguto. Yes. Na tũkenainya ũguo Castein nĩ akũgeithia. Oh, Castein nĩ wa harĩa Njoro. Kamau Araneti. Yes. Dr. Paul Kefisho. Zakayo Kifia. Ndona mũthuri wĩtagwo Mr. Kuria wa JK Station na school ya Gĩkũyũ, Miriam Mwanya Makema. Triza wa Maria Loreto School, ona kĩaranjĩra ngũgeithie mũno. Ona nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Pastor JP, mwĩta Johana Patrick, mena family yake matũthikĩrĩirie mũno, na nĩ ngũkĩonete andũ angĩ ona magerete gũkũ, na nĩ tũtonyire live by the way kũrĩa kwa YouTube Zakari Wandaro twĩ live, na rĩu ningĩ twĩ live kũrĩa kwa Inoro FM. Yeah, we are also live there. Charles Majini ndakuona, ona Promise Butchery nĩ matũthikĩrĩirie mũno kũrĩa Juja Farm, Mwangi wa Nyama, Kim Video ni arajĩra ngeithie mũcwe mũno, tũmĩtaga ithe wa Ng'ang'a, Mwarimũ Kĩmitu wa Mũrĩu, Bishop wa Rũkemi ndakuona mũnene wa niĩ, Mwarimũ Njago nĩ Kagira, Kamau Mũthigari wa Parliament, nĩ ndona Wambui wa Hay, ona rĩu ningĩ nĩ ndona Joshua wa Elijah, na Joshua wa Elijah mamu wao etagwo Maritha wa Elijah, aranjĩrire ndaumaga mĩtambo-inĩ akenete mũno nĩ ithuĩ. Jathi wa Iria arĩ kũrĩa gwitũ Buani Njoro, na Haro nĩ mũrĩithi mũnene akiuga tucokeria andũ othe ngatho. Ndona mũgono wa Bidan, Paulo Ngahũ, Gĩthua Koino wa Kamacharia, mũrĩithi wa Kang'ara, Njenga wa Karũgũ na arĩa angĩ othe. Mwarimũ mũcwe, ndagĩka icio ciatigara ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, overcoming loneliness. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũrĩre ihoru rĩrĩ? Yes. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia. Nĩguo. Ona mũrimũ no ũikare naguo ũguo uge ndũkũnyua ndawa na ndũgwĩtĩkia nĩ ũkũhona, ũhone naturally. Ta Japanese njigua metĩkagia mũndũ ndangĩrwara na arwara etĩkagia ndagũkua. Oh yes. Mũndũ akahona ũguo naturally. Ahibirania ĩrĩa tũgũthomete nawe 10 rĩ.
na twathoma muhari wa 25 yes ni muhari wa 24 wina undu umwe uri kihonia gia kunganaga kaingi na niguo ndira twambiririe naguo handikitwo atiri muhari wa 24 yes hamwe noguo ni twiciragiei uria tungiarahuranaga o mundu no ri ungi nigetha twendanage na twikage ciiko njega twiciragie uria tungiarahuranaga he ndio kiraga uguo mwarimu mucwe ukahurira murata waku muterigaine ko nikuo kumwarahura he ndio ngeciria umagare uguo uthi ukora muthuri murata waku wa itura ryanyu handu twari nawe igongona hari uguo hetagwo githunguri wa mwitire atia twari ha handu twathiete nawe na hau uguo koti yanyu na hau uguo mbere Weni mwena uria wa Garden Estate handu na hau uguo twathiete nawe hari igongona etagwo riri etagwo gatufu ni muthuri kana ni muthuri kana githanji ona githanji ugaikara uguo kauga atiriri gutiga ngari ino haha nyumagare uguo thie na maguru thie uguo gore muthuri ti githanji ugathie ukamugeithia kuu nikuo kwarahurana na kurino ri ni mari na mutugo ucio muno wa kwarahurana twathia tukanyitana kurino ri kana atatu tukera tuthi tukarahure andu tugoka gwaku tukaina haria bara Jesu ni na biokoria mwathie ko horo cio no athukirio ni mikora hindi mikora yerutire kwarahura igithie kwarahura kwa mukurino mwe na iremba matonya makeigira iremba metha iguru makiuga turenda mbeca iria waruta rimuru ori utha 10 icio ndu twarite kundu magikua ngiri anga magana me makimutigira iremba riu tutirarahurana muno tondu ugitika andu mere mwathie kwagetia no nginya menye nia ndigakorwo ni mikora andu ni mamenyire kwarahura riu ri tondu tweterera nginya tugabanga gucera kwa mucwe wega nginya tugoka gwaku officially kana professionally tugioka gucerera mwarimu mucwe nura twibangite tutire hindi tukagia na ihinda ria kuninanira ihoru kwarahurana kuninanagira ihoru kuri nie mukwarahuri na we ndoka gucerera no njuke gukwarahura gugucerera ngore no ume gwaku uthi ugacerere murata ita njira ya kumwarahura undu uri ungi wa bata muno keep in touch with the people kana ni kumahurira tuthimu tiga gwitikira kuranwo na andu kurehagirira mundu ihoru ukoranwo na andu mwarimu mucio ati riria uri anjia kumacaria andu mariurania kawina ki hemo dakoria murata mwarimu mucwe murata ni mundu muikaraga mukiaranagiria na mugecirania murata ni mundu ungihurira thimu anytime no mwire tamaka no ngeithi andu yo na hindi ya uga andu mahuranagire thimu ri nie ngihurirwo thimu ni ngoragwo ringi ngigwa nduri urarehe message ni ndigagwo ni ati mundu ni kiatari araumukania na thano irathi ni tondu twamenyerire ati mundu akuhurira thimu hena undu ekwendaga ona he mundu ndahurire hindi imwe na no ria mundu ahuragira mundu ngimuhurira karucini kamwe kega njiguite ndimumicite muno akenjuria urenda gukomba cigana ngimuria ndu akenjira mbeca ngimuria tariringi wa ngombeire you see na riu ri mundu ucio ri ni atumire tuhane ta tutekoraniria tumiario twa thayu ona korwo ni acokire kuhera thutha-ini ngimwira nie thimu yakwa ndukone ngi tondu angikorwo huragirwo ni andu agugukomba ri nie ndikombaga ni njiganitwo ni iria ngombaga makambuni-ini maria makombanagira uguo nie na kuria ukombanagira honge iria ikombanagira riu ni undu ucio ri keep in touch with the people ikaro kiaragia na andu nduketikire kuranwo na andu nigetha ndukarware murimu uyu wa ihoru undu uri ongiri tweranire na ukorwo we wiki no nduri na ihoru tondu ihoru riukaga riri kuringana na uria ureka hindi iyo we wiki angikorwo withikirite hindi iyo we wiki ukiiguira tha hindi iyo niguo kiri na ihoru no ukorwo we wiki you can be alone and not lonely tondu wa maundu mari ureka ni undu ucio ndugetikiraga riria we wiki gukorwo gika maundu ma kuiguira tha na kwiciria tu we mwene kuona uria utiganeirio tariu ang'ania ni mandekirie tariu ng'ania ri murata wakwa muno eriga kuhurira ri eriga guka kunjaria ri weka utare yuria wiriga guthie kumucaria ri gutakire mundu matwikite urata nigetha gucaragie iyo tiyo yari agreement mwagerirwo gwethana inyueri ungimwa Mr. Oguo ndamisite muthuri ucio muhurire na waigua ena fujo apotigane nake tondu fujo icio itigituraga you see riuri uguo ri undu uri ongi ni go keep in touch na andu aria angi na uri ureka hindi yo we wiki ni wa bata muno hindi yo we wiki uraigwa ihoru mwarimu mucio ri mundu ni agerirwo ni gukorwo
agithikiriria ringi ta rwimbo ni ruhoragiria meciria. Yes. Listen, no gathikiriria no gathura muno nyimbo iria urathikiriria. Kwi nyimbo itahoragiria meciria. Taru ukihura rwimbo taru rwira gwate kibiriti-ine kiu gutia mundia ta wa uinukeri. Riu rutire thayo ruratambia. Iyo ni haro. Kwi nyimbo ciaragio horo wa thayo. Ukathikiriria rwimbo rwega rwa thayo ruhoreria ngoro. Kana ni rwa mataro. Kana ni citugaga cia gukigoca mwathani. Kana ni cia gutara andu. Thikiriria rwimbo kahora. Undu uri ungi mundu ni oimagaraga mwarimu mucwe waigua ni wanjia kuhana to kwiguira tha. Break that monotony. Uka interrupt meciria mau. Ukauga ca niki ndanjia na nigwiciria maundu ma muthemba uyu. Ukoima na kihingo. Ugacera cera oguo kahoro tari na ihenya. Ugathiururuka wahota gukinya nduka-ini na ugure gathondonyo akorwo uma na mbeca kana ugure icungu ria kana irigo uthiururuke oguo hindi urathiururuka ndukwaga andu eri atatu mukugeithania nao. Ukirikia oguo ri ukiri mundu tofauti ugicoka nyumba. Nona mundu agatiga guikara ethikiire, mundu agatiga gwiciria no ekirwo ndu ona mundu ni umagaraga mwarimu mucwe. Egithe ndiraiguite na haha oguo kwa Benjamin Wangari ati umuthi ni guku ni kuma na kaundu ka muthemba muna. Ukagerera hau ukoiga ni nguthie na ri nyita itemi wata guthie ukora ni gucimba maracimba. Era mundu umwe huru kareke jimbe meri. Hindi iyo racimba ona mwiri waku ni ureka exercise. Mundu e wiki ndahota gwika nginya exercise tondu meciria maku ni matuikaga engaged. Ungianjia gwika exercise loneliness ni thiraga. Oya kamukanda ajia kuruga kamukanda uga nguruga maita igana. Yes. Hora ngundi riera-ini ikia mateke ndagika 10 igithira ndagika 5 nduri na ihoru. Undu uri ungi ona mundu ni athondekaga trip kuga yanga niki ndethikira uguo handu haha ngani gwetha mundu arorage ng'ombe ici nie nyumagare eni thio cere na kuu uguo thio cerere muru wa nyukwa mwira ni twaranirwo gwetha kuu mathaa meri matatu kana thiko igiri ni hindi iyo wi kuu ihoru ni riathira tondu matietekera withikire wi kuu mundu ageragia ku entertain mugeni wake agakwariria kiuragio gukihana atia ni wirega ng'ania hindi iyo reka uguo ri you are giving a break from loneliness. Na mundu thomaga no akaoya kabuku no waya kabuku hindi yo woya kabuku ri wa engage meciria moima gwithikira-ini manjia gwiciria horo wa maundu mau mandike no uthomio na kirikaniro no wirorere movie distract meciria makwo iguira tha wirorere ka movie andu maguthane ngundi wanjie gutheka na maundu mangita macio riu ri gukire maundu maingi andu mangika makwo ninira ihoru ona kumagara uthi ukerorere mahiu kana ni mene ona no uthi umagara uthi ukerorere vegetation that natural vegetation kumirorera wirorere mekuru na irima na metitu kwirorera tundu tu uguo gutuma meciria mahorere na riu ningiri mundu hindi areka maundu macio motheri ara engage meciria make na maundu maria magirire muno. Undu uria ungi wa bata muno ni atiriri mundu ni agirwo ni ku improve your conversational skills. Ndugakorwo ringi andu maremagwo ni gutwarana nawe ni undu wa uria ringi utaragio uria andu mangienda. Aragia merio yo horeri tiga jino. Yes, tondu angi nao jino nicio meciragia niyo merio. To nginya wire mundu kaundu negative. Ungigwa ni mundu kaundu no wire mundu kaundu negative kabokirite oguo niguo tiga criticism. Era mundu kaundu kega nigetha andu makwende. Andu matiendaga mundu tinda akima criticize. Riu mubuto ucio ri noguo wonire ungitwarana na shati iyo guo ni ciaku niwe wikirire rio kwenda undu ucio uramugia naki ikorwo akwira mubuto ucio waku na gashati kau that was a good choice. Iraga mundu kaundu positive. Live with positivity tiga maundu macio negative niguo. Na riu tutingikirikia maundu maya mothe na wamuthia njiri andu ni wega ku avoid isolation. Tiga kurano na arata aku tiga kwihata tiga kurano na arata itikira kumira kuri arata ndakwiria murata wa mundu amwendaga hindi ciothe aciaragwo atuike muru wa nyina hindi ya minyamaro noguo niguo andu aingi mariganagirwo ni kuga. Riu ri muthuri urutaga guku gwitu witagwo Kiberi uria urehaga njera-ini citu ri aranjira MCA wa kuria Thibukia witagwo Isabella ati ni atugeithia muno na moimana muheshimiwa witagwo Hussein Dida wa Subukia na te matuthikiririe muno na andu acio the na ni akenete muno ni tabarire no nacio menao murithi wa Kang'ara aranjira we ni wa group positive agikorwo he
no kwali toro mundu wenda thakame irendeka ni negative ya wa muri ngara dona yake ni positive riu thengio muno ndathio iki handu twina Joyce wakwa njeterire haria ngari-ini tugakionana wacio magituika eri kimahore namba yakwa ya thimu no iria na njiraga andu matume messages tondu ingituika ndiaragia ona mundu ahurari kuri ihinda inene muno ni 0112 956 156 sokera 0112 956 156 tafariri yo muthi ni twamikira YouTube na ni ikuria live kwa Inoro FM ugenda no wirorere ndeto icio ciothe kwaja aria mekuria diaspora ta Ndegwa mekuria Seattle na aria ange matwiriragira mekuraihu mwathani amurathime na mwike wega. We bless the Lord. Asante sana. Ni wega muno tu mana wa ndaro na riu cihandite we